How are you, my good people? Tata wanyu Gogoyo haha ni acokereria oro ringi muthenya wa muthi na ndina mwihoko ati haria hothe muri muko sawa na Ngai ni amumenyereire na akamwika wega. Muthenya wa muthi ni ndacokereria na ndacokereria ndina topic iriku umuthi ndenda kwariria ohoro wa arume aria mataitaga. Eno amenya ni kuri mundurume ungiingira thiini na aremwo ni guita kaimana agerie ang'ang'ane aite no mundu ucio akaremwo ni gwika atia akaremwo ni guita nginya akauma agatiga mwendo wake ari disappointed onake agakorwo ari mundu disappointed muno. Niki gitumaga mundurume uyu aingira thiini akaremwo ni guita? Niki gitumaga mundurume uyu aingira thiini sperms cikarega gwika atia cikarega kuuma? Mundu uringi ni ukite no ni waingira thiini ni weka atia orori mwere kwiu ni wekora ni waremwo ni gwika atia ni waremwo ni guita? Niki gitumaga mundurume aremwo ni guita? Undu ucio niguo ndenda kwariria muthenya wa muthi tondu ni arume aingi muno maingagira thiini ukora mundu ni aremwo ni gwika atia ni aremwo ni guita. Sperms ni ciarega gwika atia ni ciarega kuuma ni aremwo ni ku ejaculate. Iyo no topic ira ndenda kwambira muthenya wa muthi no itanambiriria. Once again, this is your girl Eunice Nyambura N kana Tata wa Gogoyo na ndamunyita ugeni o haria hothe muri kuria guothe murerorera kuria guothe murathikiriria. This is your girl Eunice Nyambura N kana Tata wa Gogoyo na ni ndacokeria oro ringi nigetha twaranirie tuhote kuramata misi tuhote kuramata wendo andu mekane piu ni njuga andu mekane piu gutire kuohera ikana ipiu tondu ni mandiko maugite ugo na magathi na mbere makaga mutikae kuimana na giki ni kirikanio in the book of 1 Corinthians ugithoma kirauga 1 Corinthians 7 mutikaimane no ni kuri andu aria mahikanite ungikorwo wina muthuri na wina mutumia ndukanaime mundu waku. Once again ndamunyita ugeni oro ringi na mwira mwitikire gushare like na gusubscribe thiini wa channel ya Tata wa Gogoyo na wona mweko guo ni ngukena ndimwiraga iyo niyo support tu iria mungihota kuhe ya gwitikira gushare like na gusubscribe thiini wa channel yakwa. Karibuni sana no hihinye ngengere nigetha da upload video igagukinyira uri wa mbere na ndukariganwo ndina channel ireita Pendo TV iyo ndirarehe maundu ma githweri koguo ni wega gutengera kuria ukirorera kira ndira post ni kana ni gakenge ni ndirakarera koguo ri witikire gushare pia na gusubscribe thiini wa channel ya Pendo TV. Karibuni sana. Ngariria ohoro wa kindu gitago delayed ejaculation niki gitumaga mundurume akorwo na kindu gitago delayed ejaculation kando na aria makoragwo makienda gukorwo na tondu ni hari mundu ungienda gukorwo na kindu gitago delayed ejaculation tondu ndĩrenda guita na ihenyari no ni kuri andu aria mang'ang'anaga guita muno ukona mundu ni adelayire na ti ati ni kwenda arenda ni arenda guita no ni aremwo ni gwika ni araremwo ni guita. Ni maundu mariku maundu maria matumaga mundu to agakorwo na kindu gitago delayed ejaculation ri kindu kia mbere ni kindu gitago stress. Mundurume wothe angikorwo na stress ni akorwo na kindu gitago delayed ejaculation na ndimwiraga maita maingi mwambe mumenye ati meciria nimo ma prepare mundu nginya muti wake gwika ati muti wake gukia koguo mundu ucio angikorwo meciria make ndari sober ndari sawa ri psychologically ndari sawa ri mundu ucio ona angingira thiini ni eguthinika muno nginya agakorwo na kindu gitago delayed ejaculation kana ukona mundu ucio ona ni aremwo ni gwika ati ni aremwo ni guita ni tondu meciria make ri hari undu wa mutriga na aremwo ni gwika ati aigua ndangihota tondu muti ni wa sense ni connected niki we connected na meciria make koguo ukona mundu ucio ni kati ukona mundu ucio ni kung'ang'ana arang'ang'ana aite no ni aremirwo. Undu ucio ukaga with a mixture of what? A mixture of depression. Mundu ringi ni mundu depressed, mundu uyu ringi ni mundu wina ki, mundu uyu ringi ni mundu wina kindu gitago anxiety, mundu uyu ari na guoya ena guoya muingi muno ona agikana koguo mundu ucio ri hindira aikiri horo wa guoya meciria-ini make ri muti ona ukwiharia guita ri muti ukona ni waremwo ni gwika ati ukona muti wake ni waremwo ni guita na mundu ucio akauma hau atari mundu wiganire ni tondu ni ageria kung'ang'ana uria wothe angihota no mundu ucio ni aremwo ni gwika ni aremwo ni guita. Na ni wega ona ithu turi atumia ongikorwo wina mundu wa muthemba ucio ona aremwo tiga kumwika ati tiko kuhana tari kumunyururia uramunyururia kana kumwira maundu maingi mundu uyu ri munyite na wendo tondu no ukorwo hari na kaundu kari thiini wake arafight no wendure kato wendura menya koguo ni wega mundu uyu ri mundu ona ukorwo ndanaitari at least nawe
ogeka ati nawe ukamuandasari na inyuare ndimwaririe haha ogwo niguo tuiguaga hindi ria muratwika tukaga guita ogwo muiguaga mwaga guita ona ithu ogwo niguo tuigua kwoguo ngwenda kuga atia ni wega ukamenyera mundu waku nake mundu waku agakumenyerera. Undu ucio ungi utumaga mundu akorwo na delayed ejaculation ni kindu gigwitagwo relationship. Ongikorwo wina mundu waku relationship yanyu ndirathi na njira iria yagiriire ni ukoragwo na kindu gitagwo delayed ejaculation ni tondu waki ni urathi haria mundu ucio ringi nowe ureka niwe mwinake uriri ni wacoka waririkana ati mundu ucio relationship yanyu nake ri ti njega kwoguo ri what will follow kira gikurumirira niki ukuona ona uma thiini ni waremwo ni gwika ni waremwo ni guita no ku end up gwika ati uku end up gucomoka kana kuma ni tondu wake ni tondu mwina conflict between the two of you ri hena ki mwina conflict na mundu waku kwoguo ri ukuona ni waremwo ni gwika ati ukuona waririkana maundu macio ri ringi mwendwa waku ni akuhatite na njira njuru na kana nene kana mwendwa waku ni akwiranite kiundu gitagiriire kwoguo ri relationship yanyu ingikorwo ndirathie wega ri no ukore mundu ena kindu gitagwo delayed ejaculation kana at most akaremwo nginya ni gwika ati akaremwo nginya ni ejaculate akaremwo nginya ni guita ucio ni undu ucio ungi ni fear of sexual performance. Hihi weri uperformaga ati mundu ucio akagĩa na guoya performance yakwa ri ni koragwo iri njega kana ndikoragwo njega mundu uyu njikaga ri ni akenaga kana ndarakena riu ri ungikorwo wina sexual performance fear ri undu ucio ri ni ucungagiriria muno ukona mundume ni aremwo ni gwika ati ukona mundume ni aremwo ni gwita ni tondu wake wina anxiety wina guoya wona ndathi haria ni kuhota kuperform uria kwagiriire wona ndathi haria mundu ni kuhota kumuika uria kwagiriire kwoguo ungikorwo wina performance fear kana wina performance anxiety undu ucio ndungihota kugwika no mwaka ugithi haria ri ugakorwo uri free no mwaka ugithi haria ri ugakorwo nduri na guoya ona umwe ugakorwo ni weheretie maundu mothe nigetha ukahota gwika ata nigetha ukahota gwita uria kwagiriire no ungithi uriri ukuanitie maundu ndungihota gwita na nikio ndimwiraga mwathi uriri mugakorwo musolvete maundu manyu nigetha mwathi haria mukamenya ni wira mwathi kuruta mwathi haria gukena ndugathi kuririkana anga wekirwo anga warumirwo anga werio imirwo irio ndugathi kuririkana tondu wathi kuririkana ri you will end up suffering ni tondu wake ni tondu ndugwita you will struggle gwita na uku end up kwaga gwita. Undu ucio ungi utumaga mundu akorwo na delayed ejaculation ni kindu gitagwo religion. Ndaria uhoro wa religion ni tondu wake ithu tugikura ri twakurie tukiragwo atiriri ndamurano ni njuru gwikana ni kuru kwoguo ri twakurie tuna guoyo ucio wa gwikana ni kuru wi mwanake ukwira time ndukae kwihutiria muiretu wene in fact nda twakuraga wona mwanake ageraga kuraihu na mutumia akagera kuraihu matikae gwikate matikae gucemania ukona nginya na muiretu agera kundu kuraihu matikae gucemania na mundu na mwanake o tingiagutarie ni tondu wake ni tondu ni twahunjirio tukirwa atiriri ndamurano ni njuru tutiahunjirio na njira iria yagiriire tondu korwo ni twerirwo ati ndamurano ni njuru no ni njega kuri andu aria mahikanitie no ithukagira kuri andu aria matehikanitie tondu no uthie ugiihu kana wikete kana ugie murimo kana ugie na consequences ingi cigukurumirira no korwo ni twerirwo ndamurano ni njega kuri andu aria mahikanitie ri ucio ni angiari undu wa bata na nikio wonaga airetu aingĩ na ni mahikaga kana ukona andu ni mahikania magathi honeymoon magathi gutiganira kundu kuu ni tondu wake tondu undu wa mbere kanitha ni wamuonirie atiriri ndamurano ti kindu kiega ndamurano ni njuru and it is high time ona kanitha come out clear nigetha ihote kubundithia andu uhoro wa sex riu tiriri andu meragwo sex ti njega andu minimero sex ni njega na ni thaka no ni kuri andu aria mekite ata ni kuri andu aria mahikanitie tondu guti kindu githaka ta ndamurano andu aria mahikanitie so kanitha ni uke out wire andu no fundithie andu umere ndamurano ni njega muno andu mahikanitie andu aria manyitithanite ni Ngai ndamurano ni koragwo iri njega muno so mundurume kwaga gwitari religion ni cungagiriria muno tondu ni gukurigana no rutani uri arutirwo agikura ri arutirwo urutani uhana atia arutirwo urutani wa kwirwo ndamurano ni njuru kwoguo mundu ucio ri akurite na mentality ya kumenya atiriri ndamurano ni njuru kwoguo ahinde rathi haria kumika ri aramika na guoya tondu undu ria no amuingirie hakiri-ini ndamurano ni njuru
na nikio wonaga andu aingi makiremwo ni gwikata makiremwo ni gwita ni tondu wa githomo kiria mahetwo hau kabere. Undu ungi kwenda kugweta haha ri ni mundu agikorwo ena kindu gitagwo trauma. Ungikorwo mundu ucio anahitukira trauma ya muthemba muna, mundu ucio ona angingira haria ni aremagwo ni gwikate ni aremagwo ni gwita trauma ya muthemba uriku. Ringi mundu uyu ri he was sexually assaulted, kana mundu ri ni acemania andu makimwika maundu moru makimusodomize kana makimwika uria gutagirire, mundu ni akorwo na trauma iyo. Koguo the moment aingira haria ri handu ha concentrate na undu uria areka ri kiundu kiria akaririkana kiundu kiria ahitukire gitari kiega, aririkana kiundu kiu oro rimwe akaremwo ni gwita. Undu ungi utumaga mundurume aremwo ni gwita ni gukorwo wina thina wa prostate. Mundurume ni aremagwo ni gwita, na nikio ndimwiraga maita maingi arume mugathiaga gucekwo tondu unginyitwo ni mirimu ino chronic maita maingi ri ni affectaga muno nginya mundurume sex life yake. Koguo ni wega ugathiaga kurwo tondu ungikorwo ni witukire kindu ta iki, ringi wina prostate ni raguthumbura, ringi wina kindu giki gitagwo spinal cord kiria damages, ringi spine yaku ni yekire ate ni yathukire, mundurume ucio ni ekuremwo ni gwita. Ucio ni undu ungi. Undu ungi ungituma mundurume aremwo ni gwita ni kindu gitagwo low testosterone. Mundurume ena testosterone itagirire, mundurume ucio ndangihota gwika atia, ndangihota gwita. Mundurume ucio akoragwo na kindu gitagwo delayed ejaculation ni tondu wa ki ndari na testosterone ya kuigana nigetha eke atia, nigetha aite. Ucio ni undu ungi. Undu ungi utumaga mundurume akakorwo na delayed ejaculation ni kindu gigwitwo miaka. O uria miaka irathi, na ndimwiraga maita maingi o uria miaka irathie noguo mundurume athiaga maundu make ma sex magikunderaga. Koguo ri na nikio ndimwiraga maita maingi wi mwanake ri tukorana piu ni tondu wake, ni tondu wina kahinda nduma itanaingira. Koguo ndenda kuga atia wi mwanake ni wahikania wi mundu munini kahinda kau wikoe igagwika atia gaku enjoy, ni tondu hari handu hagakinya wone ni mwaremwo ni gwika maundu mariku, ni mwaremwo ni gwika maundu maya. Koguo with age ri mundurume ni ekoraga ena thina wake, ena thina wa kindu gitagwo delayed ejaculation, akaremwo ni gwita ni tondu wa miaka. So maundu macio ndatarire ni ndamenya hari ona mundu wanyita kaundu. Na haha mirimu nyambe njuge atiriri, mirimu mingi ni tumaga nginya thakame yaku ikarega ku flow wega, na otoria muti wa mundurume urugamaga ni tondu wa thakame ku pump wega, movement ya thakame thiini wa mwiri, circulation ya thakame niyo itumaga muti wa mundurume urugame na wihande wega. Koguo ongikorwo blood flow yaku ndira flow wega ni tondu wa mirimu teno ri, umenya no mwaka ukorwo na kindu gitagwo delayed ejaculation, urageria gukinyira no ni ureka ate ni uraremwo. So maundu macio ndaririria ri ni macungagiriria muno, ukona mundu akienda ona akiendaga ri ni araremwo ni tondu wake, ni tondu wa maundu matiganite. Na we mutumia wacemania na mundu wina mathina ta maya ni wega kumu understand, na ni wega ona kumu encourage mugathi kuona ndagitari nigetha umenye kana hari undu angihota guteithiririo. Oro ringi ni nie wanyu tata wa Ngogoyo, Eunice Nyambura N, na reke nginya hau muthenya umuthi ndiramenya hari ona kaundu wanyita, na ndimwire oro ringi support ya mungihota kuhe ni agwitikira gushare, kulike na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo. Hinyaga kengere nigetha the moment da upload video ri igagukinyira uri wa mbere, na wanyita video share to as many people as possible nigetha igakinyira andu aingi. Reke nginye hau, ni ndimwendete muno, Ngai amurathime. Shalom, shalom, shalom.